Makĩingĩra gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa wodi ya Kiugu kaunti-inĩ ya Meru, atongoria kĩama kĩa UDA maroiga atĩ mararĩ na wagagu wa ũhotekeku wa IEBC gũkorwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩguo ĩhotomie mĩeke yao ya ũhotani. No makĩingata heho ya ũtukũ na ndumo ya ũkũngũĩri matũgĩrĩtie mũtabarĩre wa gĩthurano gĩkĩ, makiuga wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ IEBC nĩkĩo gĩthomo kĩnene kĩa gwĩthema ngũĩ cia gĩthurano. Kila mtu alikuwa ana expect, kama vile mnajua Kenya hiko wakati huu, interference, mambo ya deep state, mambo ya nini, na mkirundi Nairobi ambieni Chebukati kama ndivyo ataendesha Kenya namna hii, hata election ya 2022 itakuwa free and fair. Please tell the people of this country that you have confidence with the IEBC and that you are willing and ready to accept the results as announced by IEBC, and in the event that you are not satisfied, you will be willing to subject yourself to the rule of law, to the judicial system of this country to challenge any election result. Na no nguria Kenya matuhe chance na maigua kaundu mataramenya wega mundu ngienda kuria akoria nigetha tumahe uria uma uhiana kuni kurugamira githurano na mibango retena ya githurano na matigathikiririe matuhuhu maingi marario ni andu angi na kuuja. No kũrĩ ngathĩ-inĩ cia igũrũ kĩama-inĩ gĩkĩ, ũhotani ũyũ ona ũrĩ wa kawondi kanini gathinĩkĩirwo kona-inĩ rĩa kaunti ya Meru ĩhakanĩte na ya Tharaka Nithi na gakuĩte aikia a kura 11,000 nĩ rũri rũnene rwa ũteti rwa kuonania harĩa bũrũri wa Ngema ũrũgamĩire. Atongoria aya maroiga atĩ ithurano nini 8 cia bũrũri wa Ngema, UDA ta kĩama kĩhotanĩte ithurano 4, London na Ikuru, Rũriĩ Nyandarua, Kiamba Kiambu na rĩu Kiugu Meru. Kienda wale wako hapa mkirundi Nairobi, ambia Kenya ingine Meru ni hasora. Meru ni hasora nation, hakuna mchanganyiko. Kabobo alikuwa wa hasora na Kiambi alikuwa wa hasora. Na hiyo grupu ingine yote ilikuwa ya hasora. Yule alikuwa tofauti ni moja tu wa huyo anjubiri kura 1,000. My good friend, His Excellency the President of the Republic of Kenya, this time round, please, just like Kibaki did, please, maliza kazi, enda nyumbani, achia wa Kenya, waamue ni nani wanataka kuwa rais wa? Ama namna gani? Sisi atupangwingwi. Ithurano ithatũ cikoretwo cirĩ cia kuonania kũrĩa ithũĩro rĩa kĩrĩma rĩkirĩire na gĩa Kiugu kĩrarĩ kĩa gũthukia mwena wa irathĩro ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Meru, Embu na Tharaka Nithi. No ang'ethanĩri a UDA makĩagĩra kĩene meciria maya maugĩte atĩ ũhotani ũyũ ti ũndũ wa gũkũngũĩra tondũ wa mathabu marĩa matigithũkanĩtie mũhotani na arĩa maramumĩte thutha. Ang'ethanĩri a UDA marathiĩ na mbere na kuga atĩ magĩthũrima mathabu tu, ũhotani wa gĩcunjĩ kĩa 35% ũronania ta mũnini wa president athingithĩirio mĩri yake kĩrĩma-inĩ. I don't think Kiugu gives you the true picture because first Bas was not there, will not participate in that election. If those elections are repeated tomorrow, maybe the results could be different. Kuanzia Januari mtufuate. Sasa Januari tutakuwa tumeprocess hii information, tuenda kwa kila kaunti zote 10 tukiuliza nyinyi watu mnaona namna gani juu hii nchi ni yetu. Tumeona vile watu wetu wanagawanyishwa, tumeona vile watu wetu wanapelekwa hivi na itafika August kama hatujajipanga. Ile mwelekeo president anatupatia ndio huyo, na there is no stranger in Jerusalem. President has been giving guidance, and they have been seeing and they have been reading. They can read his body language. Onoma president, even after 2022 election, nowe mutongoria witu wa Mount Kenya ni wari tonagia njira na keki itu ya Mount Kenya agakorwo metha-ini ku negotiate tukube ondwe na tugwika atia ki. Kĩama gĩa CCK
kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria kĩrerwo nĩkĩo kĩracĩrithĩirie ũhotani wa UDA na kĩraima mũhotani mweke wa kwararamia mũhaka wa ũhotani. Ona gũtuĩka Kuria na arũmĩrĩri a kĩama gĩake manyitĩrĩire atĩ matirĩ maracenjia mũrũgamo wao wa kũnyita mbaru mũnini wa president, maroiga atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtiga kũnyũrũria na kũhatĩrĩria ciama iria nini mwahũ-inĩ wa William Ruto. Ataaramu a moteti maroiga atĩ rĩrĩ rĩaya gũkorwo rĩrĩ ihinda rĩa mũnini wa president rĩa gũtiga kũnyitĩrĩra na ũrũrũ mũrũgamo wa atĩ arĩa maramũnyita mbaru makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ no nginya manine ciama ciao, tondũ ũthũĩ wa ciana cia nyina ũmwe no ũkorwo na moimĩrĩra maritũ moteti. The challenges we having with the Ruto is that we would like to be in a coalition, with a certain with a candidate, with a presidential candidate or his party. Dr. William Ruto has gone out to say he doesn't want any coalitions. He wants people to join UDA. We don't want to join UDA because we have been in Jubilee. Jubilee was a big ocean. We went there and got drowned. We don't want to get in Tunda and get drowned there. No igũrũ rĩa mothe atongoria UDA maroiga atĩ kĩo kĩao gĩa kũgeria kuha gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkehanda thutha wa mũnini wa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire kĩrĩ barabara-inĩ ĩrĩa magĩbangĩire kuma o kĩambĩrĩria, na ũhotani ũyũ manyitĩrĩire atĩ ũracora mbica ya gĩtarũ kĩiyũkĩtie mũnini wa president ituri-inĩ ciakĩo ciothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma wodi-inĩ ya Kiugu kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tarĩki 30 mweri wa kenda mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo Peter Mwaibũrũ aumagarire, aciari ake makiuga nĩ thutha wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ arata ake Stephen Mũtĩcia Matheka, Morris Mwendwa Kilonzo na Stephen Butia Lairuka. Agĩthiĩ nĩ ahũragĩrwo thimũ nĩ mũtumia, akĩarĩrio thaa 2 akiuga nĩ aroka, mũtumia akĩona ndaroka, akĩmũhũrĩra thimũ thaa 4. Amũhũrĩra thimũ nĩ aiguire kwĩna inegene matiiguithanagia, aiga ona nĩ ka message amũtũmĩire akĩmwĩra nĩ aroka, agĩcoka kũmũhũrĩra thimũ rĩ ĩgĩthiĩ mũteja. Mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire ũgĩkĩa na ũgĩtuka matarĩ maracoka, ũngĩ na ũngĩ kiumia gĩgĩthira, mweri na rĩu mĩeri 3 nĩ thirĩte, Mwai na arata ake matarĩ maroneka. Mwanake wakwa ndarĩ nguranio na mũndũ, nĩ mwanake mũhoreri ndiũĩ wake, na arĩa arata ota acio matindaga nao acio mamwĩtire, ũrĩa itakĩũĩ rĩ mathire kũ tondũ matikĩrĩ moneka. Kuma hau ithe wa Mwai arĩ na kĩgirĩko kĩingĩ aratũtarĩria atũire thabarĩ itarathira ceceni-inĩ cia borithi na thibitarĩ-inĩ gwetha mũriũ, na ciothe itikoretwo na umithio. Nyina nĩ arwarire onake ndahotaga kũrĩa, tarĩu nona ndangĩhota gũikara haha nĩ athire, nĩ arwarire, mũtumia nĩ arwarire onake ũcio uma haha, nona ndangĩhota gũikara haha, nĩ niĩ maratigĩra ũhoro tondũ nĩ maramenya matingĩhota kwaria ũguo ndĩraria. Ngari ĩno mũthemba wa Nissan March nĩyo ĩrerĩkana Mwai na arata ake mahũthĩrire na yacokire kuonekana ĩtetwo mwena wa Thome kaunti-inĩ ya Nairobi, no Mwai na aruna ake matekũmenyekana na kũrĩa marĩ, nake mwene ngari ĩno akiuga hatirĩ ũmwe wa anake aya akomborithĩtie ngari ĩno, na ũrĩa akomborithĩtie ngari nĩ Paul Waweru Mĩano, na onake nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri kũrĩ borithi. Na sasa hao vijana mahali wako mimi siwezi jua, hata siwajui. Mimi ni gari nilipeana kwa mtu mwingine tofauti ambapo sio wala alipotea na gari. Sasa ule anaweza jua hao vijana ni ule nilipea gari labda akapeana. Ndiye anaweza sema ni akina nani. Na ule moyo naye. Kwa wala tujaonana mpaka saa hii. Rũhonge rwa DCI na borithi metekire kuruta wĩra ũrĩa ũrĩ wao mahetwo, nĩ tondũ mena indo ciothe, nĩ mahetwo mbeca cia kũigana gwĩka maũndũ macio, nĩ mahetwo mena ũgĩ mũingĩ mũno menaguo wa gũkorwo magĩka ũtuĩria deeply wa thĩinĩ mũno
nigetha tukorwo tukimenya anake aya magaga guku gwitu Mount Kenya ri makoragwo magithieko toti mucie wa mbere ukuigwa kesi ino. MCA wa Rarikirenga Joseph Karisho ni arathingata ruhonge rwa uthuthuria rwike mituki gwethana na anake aya, na munene wa ruhonge rwa uthuthuria mwena wa Kasarani Vincent Kipkorir ahithuritie ati uthuthuria no urathie na mbere. Torire waigwa mwana waku oka oyo hau njari kindu kia mbere wita muciari ureyuria atiri agirirwo no na athire ku na agacoka ri, koguo gutire wira ukahota kuruta we muciari ona andu a family gutire wira magakorwo makiruta meterire mwana kesho riri agacoka tonde na kia ndiotaga kuria na ndiri undu hota kuma riri uri ndina kia muno matiangi na munene wa borithi macaragia andu ingimera manjaririe mwana ka wakwa. O muthenya wa kia family ya Mwai iruthagiriria kihingo-ini iri na mwihoko wa ati ni akahunduka na mucii. Ngiribotera Inooro TV Ngetwo Wangari Maria wa Muigana. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu kĩrũmanĩrĩrio, honge cia ũgitĩri na ũrangĩri wa bũrũri ikoretwo ikiarĩrĩria cia ũrangĩri wa mĩhaka ya bũrũri o hamwe na kũrangĩra mũingĩ makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Na rĩrĩ mambura ma thigũkũ marathiĩ na mbere gũkuhĩrĩria, rĩu honge ici ciugĩte gũtirĩ obithaa wacio gũkorwo rũtha hĩndĩ ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ marangĩrwo kuma mĩhaka-inĩ kinyagia thĩinĩ wa bũrũri. We've entered a festive season. My fellow Kenyans, the security challenges we face are real and they are with us. That's why we in the security sector are not taking leave, because the president has decided we all must keep watch. Tariki 3 mweri muthiru wa 11 ruhonge rwa borithi rwarekereirie ndũmĩrĩri ĩno ya kuga rũrĩcemba mĩhaka-inĩ ya bũrũri na ona matũra-inĩ rũkĩũria mũingĩ gũikara wĩ maitho. Tariki 10 o mweri ũcio nake mwaria wa thirikari Kano Cyrus Oguna akiuga atĩ kumana na ũhaguku wa ũgitĩri mabũrũri-inĩ mamwe ma marĩa Kenya irigainie namo nĩ kĩonereria atĩ thayũ wa bũrũri nĩ ũigĩrĩrĩki wa o Mũkenya na witũ ithuothe ta bũrũri. Thikũ igĩrĩ thutha ũcio, President thutha wa gũtongoria mũcemanio wa kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri agĩatha mbũtũ cia ũgitĩri na ũrangĩri kũrũmia ũgitĩri bũrũri-inĩ kumana na maũndũ marĩa mahanĩkaga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika, ndũmĩrĩri ĩrĩa aracokerire mũthenya wa Jumatano. We are surrounded by challenging environments. Our neighbors have got various challenges and some of them have become a route through which we are dealing with some security challenges. Let us all be alert. And let us not delude ourselves that if you are living in a village, you are not going to be affected. A fellow who blew themselves up, it was in Yakach, in a village, the other day. We are all stakeholders in the security sector. We will be as safe as we all cooperate and work together to keep safe. Tuhakikishe ya kwamba haswa kipindi hii ya holiday hii tutakuwa pamoja tukihakikisha ya kwamba Wakenya katika sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya wamelindwa na wako na usalama wa kutosha, ndio tuweze kusonga mbele. Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i agĩatha macibu na maabitha angĩ a rũhonge rwa wathani matacukie ikinya o rĩothe kĩwatho kũgitĩra Akenya. We have some challenges. We have mapped out the country. Areas where we are dealing with peculiar challenges like Marsabit, North Rift around the Kerio Valley, and so on. We are looking into those as isolated areas with their unique challenges, and we will resolve them. Mabũrũri maingĩ makĩria ma Rũraya na mũrĩmo makoretwo makĩgerera Kenya gũkinyĩra mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ, na ona honge cia kuma itarũ icio citarĩ cia thirikari cihũthagĩra Kenya gũkinyĩra mabũrũri maya ma gĩtarũ gĩkĩ, na ũguo maitho-inĩ ma mũingĩ wa kĩmabũrũri Kenya nĩ gĩthima gĩa thayũ ũrĩa honge ici cia thirikari iroria mũingĩ mateithanie kũgitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Rũhonge rwa ũgendi-inĩ gatagatĩ-inĩ ka honge iria ciavutirio banene nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩte rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi thutha wa gũtara hathara ya ciringi bilioni 4 kwa ivinda rĩa mĩaka 3. We have had a difficult time during the COVID because previously we used to target external visitors from Europe and other parts of the world. And we lost almost 90% of that visitation, Your Excellency. So that took a great, big impact on what it is that we used to get by way of revenue to be able to conserve and maintain the park. Kulingana na riboti ya runyanjara rũrũ mwaka wa 2018-2019 rwathondekire ciringi bilioni 4.2, mwaka wa 2019-2020 rukithondeka ciringi bilioni 3.7, naguo mwaka wa 2020 mwaka wa 2021 rurathondeka ciringi milioni 1. Ngirabu ĩno ĩkĩonania hathara ĩrĩa ĩretetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 rũhonge-inĩ rwa ũgendi. From the last 15 years, we used to collect only less than 2 billion shillings. Today, we collect 4.2 billion shillings. I believe, this is before COVID, I believe, Your Excellency, and now the measures the Director General and his team is putting on digitizing the park entry fees, we believe will collect up to 7 billion shillings in the next 3 years. President Uhuru Kenyatta hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 75 rũnyanjara-inĩ rwa Nairobi ugĩte ona thengia wa moritũ maya rũhonge rũrũ rũtiagĩte maũndũ ma gwĩtĩĩra kuona ũguĩmi wa nyamũ nĩ wĩikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene. It is also with pride that we note that the number of cases of poaching have, especially for endangered animals, is reaching almost zero. We lost, as you heard, only one rhino to poaching in the year 2020, and we did manage not only to arrest the culprits, but also to recover the trophy. The same applies to elephant as well as other big game. We remain committed to continuing to support KWS and its multi-agency partners in their quest for completely eradicating poaching from our midst. Ona gũkĩrĩ ũguo ũcenjia wa rĩera na andũ kwĩgwatĩra ithaka no mamwe ma maũndũ marĩa manyivĩtie nyamũ cia kĩthaka nyanjara-inĩ nyingĩ bũrũri-inĩ, President akĩũria rũhonge rwa ũgendi kũgacĩrithia njĩra cia kĩrĩu cia kũhũrana na ũguĩmi. Runyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi rũgĩkũngũĩra mĩaka 75 kuma rĩrĩa rwambĩrĩirie, rũhonge rwa ũgendi nĩ rũrĩtie mũingĩ kuoyaga mweke ta ũyũ na gũcera thĩinĩ wa nyanjara ingĩ bũrũri-inĩ, nĩamu ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyita itemi barĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma runyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kuma Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia gũthiĩ Meru, Nyeri na gũthiĩ kinyagia mũciĩ mũnene wa Naikuru, ene mĩkawa nĩ andũ akenu kuona mambura maya ma thigũkũ mokĩte na wongerereku wa ageni mĩkawa-inĩ ya bũrũri. Ene mĩkawa na thirikari cia kaunti marauga mĩkawa ĩrĩhĩirwo na gĩcunjĩ kĩa 50 kinyagia 70 harĩ igana, ithabu matangĩringithania na Dithemba ya mwaka mũthiru. We are going to 3/4. The just first half is a good indication to last year. Ginya muthenya wa Christmas tutiehuririe na taru ongerera immediately taru kuma mweri 22 kinya 2nd of January no tuge hau tutire na enough space tandũ aciari aingĩ mũno nĩ mabukĩte gũka na ciana, and you know Christmas nĩ ciana na aciari, na ithuĩ rĩu mwena-inĩ wa mĩkawa tugakorwo nĩ tũmetereire na twĩbangĩte wega na tugakorwo na enough activities cia ciana na aciari, na tugakorwo tuthondekete maũndũ maingĩ mũno ũndũ mangĩũka they are going to enjoy 100%. Andũ nĩ makoretwo mahingĩrĩirwo kahinda karaihu, rĩu thaa ici andũ maumĩrĩte mũno, ona turahota kunyita andũ othe ũgeni. Kaunti ya Naikuru ĩraturanĩra gĩkeno gĩa thigũkũ na gĩa gũtuo mũciĩ mũnene, maũndũ merĩ mokĩte kũrurumũra wonjoria wa kaunti ĩyo. Na unajua sasa city ya Nakuru ndio jiji kuu peke yake duniani ambayo iko na national park au hiyo bwawa la wanyama pamoja na ziwa au lake Nakuru pamoja na Menengai crater au volcano caldera. Rĩu rĩrĩa tũratwĩkire city kĩrathi kĩa Naikuru kĩrongererekire kũ nginya padi ĩmwe andũ arĩa marĩhagwo andũ aingĩ mangĩthiĩ mũcemanio maheagwo mbia cia top padi ĩmwe mbia iria ũkũheo nĩgetha wone gwa gũkoma na wone gwa kũrĩa.
Bisho nicirongererekire average ya ciringi 4,000 o mundu aria maroka na iku. Na tondu ka muingi koyaga ndiri, Akenya nio maranyitirira wonjoria wa mikawa, andu 9 harĩ 10 aria mabangite gugathie mikawa-ini hindi ya thigũkũ mari a Kenya. Tene turakoragwo locals makoka between 50, 60, 70%, but right now locals mara support mikawa na a whooping 98%. Kuregerio kwa mawatho ma COVID-19 nikuo guteithĩrĩirie biacara ĩno ya mikawa hamwe na ugendi gucokereria. Niĩ ngacokeria thirikari ngatho kinya nĩ gũtũhingũrĩra ũhoro wa gũtravel ũtukũ tondũ that was one of the things yatu affected na gĩtũcokia thutha mũno. No rĩu mũndũ angĩona nĩ gũtravel anytime na ciana ciake rĩ, no na ithuĩ wĩra mwena witũ no kwagĩra. Nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno. Mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa yahingĩtwo nĩ ũndũ wa corona ĩrokirio hĩndĩ ĩmwe. Rĩu ũgakora hoteli ta rĩu ciothe ciĩna ageni a mĩcemanio. Nginya hoteli itaronaga andũ a mĩcemanio thaa ici marathondeka hall nĩgetha mone nĩ ha mangĩhota kũiga ageni. Protocol zote zile itifaki zimewekwa kwa wananchi wetu katika hii mambo ya kujikinga na mambo la ugonjwa, tumeweza kufuata taratibu. Nitwa encourage andu menderee gwĩko vaccination hard immunity nigetha mikane ĩno ndĩgacokio tondu nĩ yatũmĩte mũno mikawa igwe. Kururumukia rũhonge rwa mikawa bũrũri-inĩ nĩ gũgũteithia kururumukia rũhonge rwa ugendi rũrĩa rũkoretwo rũkĩgeria kwĩyũkĩrĩria igũtha rĩa mũrimũ wa COVID-19 kuma o mweri wa gatatũ mwaka mũthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Muthenya wa kerĩ wa icera rĩa kĩithũĩro rĩa bũrũri, munini wa President William Ruto atuĩkanĩtie matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Vihiga. Arĩ kaunti-inĩ ĩno kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi aumĩte, Ruto athiĩte na mbere na kũgucĩrĩria atongoria amwe a gĩcigo gĩkĩ kambĩ-inĩ yake, akimerĩra nĩyo ĩrĩ na ũhotekeku mũnene wa gũkomba thirikari kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Omwami Musalia Mudavadi na omwami Wetangula wafanye kazi na wale ama wafanye kazi na hasla? Wafanye kazi na kitendawili ama wafanye kazi na hasla? Ati wamesema mfanye kazi na nani? Mĩario ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa maumagarĩtie Ruto makiuga mĩaka ĩrĩa mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri wananyitanĩra na atongoria angĩ matigagwo nja wa thirikari. Wabunge 10 kutoka Western Kenya wameungana na wabunge 160 kutoka Kenya mzima na tumetengeneza chama ya mahasla wote. Chama ya kazi ni kazi. Musalia ni mtoto wetu, Wetangula ni mtoto wetu. Hatutakubali serikali ya William Ruto itengenezwe kama Musalia hayuko ndani. Bungoma County sisi tuko 100% na William Ruto. Na hatutaki jamii yetu ya Waluya ama jamii zote zinakaa mkoa wa Magharibi tuwachwe nje. Munini wa president ni ateteire ciĩranĩro ciake iria aratamania mũingĩ-inĩ, akiuga igakorwo irongoreirie andũ a gĩkĩro gĩa thĩ na iraringana na mathĩna mao gĩcigo gũkũ bũrũri-inĩ. Tutawasaidia tuweke pesa ya serikali kwa kilimo ili tuhakikishe kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, tupunguze gharama ya maisha, kila mtu aweze kulisha familia yake, ndio tuweze twende Kenya twende mbele tukiwa pamoja. Ciĩgiĩ mũbango wake wa gũkĩria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ, Ruto augĩte ũrahũrwo tondũ nĩ ũragarũra mũtugo ũrĩa ũmenyeretwo gũkũ bũrũri-inĩ wa kwamba kũhonia andũ anini arĩa marĩ na ũhoti mbere ya gũtangĩkĩra makiri ma Kenya arĩa matũire mahinyĩrĩrĩkĩte. Mumengojea miaka 50 haijawafikia hapa chini. Nyinyi mnataka tuendelee kungojea ile tumongojea miaka 50 haijafika, ama hii kitu tupindue? Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Haria ũingĩ wa atwarithia a nduthi ũkinyĩte nĩ ũrabatara mũtaratara mũna wa ũramati na ũhũthũ wa gũkinyĩra atwarithia aya a nduthi, amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia aya maharaganĩte matoĩ harĩa mabatiĩ gũkorwo na kwaga mũtaratara wa hamwe
wa gukinyia mendekithia mao. Leo tuko hapa kwa sababu ya umoja ya watu wa bodaboda. Tugeciria uria tungihota kunyitithania gabete ona mundu angithia kuire bata akorwo ni aramenyeka bata no oke akuire irima-ini rianyu bata ni mukorwo ni muwi ni wa handu fulani. Riu ni tuhotaga gucokanirira tugaikara thi tugacokanĩria o mũndũ ciringi yake ĩrĩa ĩ mũhuko nĩguo ĩcoke ĩkinyĩre kũrĩa association nĩguo dream na vision iria twĩ nacio ikorwo igĩtuĩka nĩ cia gũtũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Mendekithia-inĩ marĩa makoretwo mekĩrĩirwo nĩ thirikari hamwe na NTSA marauga nĩ harĩ bata wa atwarithia a nduthi kwĩyũmba ikundi-inĩ na kũgĩa na ngwatanĩro, ũndũ ũrĩa ũkũhe thirikari wĩra mũhũthũ gũkinyĩra atwarithia aya, na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩracũngĩrĩra atwarithia mage ũteithio wa thirikari nĩ kwaga mũtaratara mwandandũku wa mwathanĩre, kuona ona ngwatanĩro iria ciũmbĩtwo kũndũ kũmwe irĩ na ũcuke amu imwe nĩ cia njoherera. Twina marima kindu ta 40 makaya makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ machairman, no rĩu ningĩ tugacoka tugaform sacco, rĩngĩ sacco ina marima 5 kana 6, rĩu twina sacco ta 10 so far, no marima nĩ maingĩ mũno na gũtirĩ andũ me hinya wa kũruta wĩra na wĩigithia ta andũ a bodaboda mangĩbangwo na rĩu tũrĩa bange ithuĩ rĩu already twĩbangĩte na twanjĩrĩ mũbango wa gwĩbanga na tũtiracoka na thutha, rĩu kumanagia na hau maũndũ nĩ magĩkĩka manene biũ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũcokereria atwarithia othe a nduthi nĩguo mũgambo wao ũthikĩrĩrio na mahote kũheana mateta mao marĩ hamwe. Wenda kũnjĩra ithuĩ tũrĩ ithuothe rĩu tũkĩnyitanĩte rĩ, angĩkorwo manyitanĩte marĩ anini ũguo rĩ na makamake maũndũ macio rĩ, ithuĩ tũngĩnyitana rĩu tũrĩ othe ũguo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ tũtangĩhingia. Mũndũ arekora akĩrĩha rĩngĩ mbeca ingĩgũra nduthi igĩrĩ ni ile nini iko juu, ile kulipa hiyo loni yao iko juu sana. Hivyo kwa sasa hivi mtu anaweza kopa kwa loni kwa nini kwa association hii yetu na uweze kununua boda yake alipe kwa malipo ya bei ya chini. Kuri mutwarithia wothe ũrĩagaga kwĩyandĩkithia na ngwatanĩro ĩno ariumagwo ũtungata na ũnyitanĩri wa atwarithia angĩ, na rĩrĩa atwarithia maragunĩka ndarĩkoragwo ithabu-inĩ. Gũkinyũkia ikinya rĩrĩa ũtangĩhota gũkinya wĩika ũcio noguo tu tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũgĩcĩba hau na tũracĩba mbeca icio nĩgetha tũhote ithuĩ enyewe gwĩkũria kĩmĩhuko na gwĩkũria kĩmawazo. Kũmbwo kwa ngwatanĩro ya atwarithia a nduthi Kabete gũgĩkorwo kũrĩ kĩguni kĩnene harĩ ahũri biacara. Thĩinĩ wa OSACO kana welfare nĩ megũkorwo na sticker ya kuonania mũndũ ũcio aumĩte handũ hana. Rĩu maũndũ marĩa marekĩka ta ma ũici ma andũ nĩ mekũreduce na mathire tondũ nĩ mũgũkorwo mũgĩbuata mũndũ ũcio no handũ fulani. Matanya mao nĩ kũiga mbeca marĩ hamwe na mũthia-inĩ mahote kwanjia kambuni yao ya insurance, kũhota gũkombithagia kĩgĩna gĩa kwĩyaka na kũruta aingĩ kũrĩ ũkombo wa ngombo cia nduthi iria itũragia aingĩ bara magĩcirĩha. Nĩ njega mũno tondũ nĩ tũrĩhotaga gũthomithia andũ arĩa marauma cukuru, mũkamũthomithia bodaboda na mũkahota kũmũhe marũa. O arĩ o hau nja arathomithio nĩ mũndũ ũyũ, koguo nginya ena kĩrĩa kĩnene mũno na confidence nene mũno na mũndũ ũcio. Makĩria ma sacco 300 cia marima ma gũkuĩra athii nĩcio inyitithanĩtio na gũtuĩka ngwatanĩro ĩmwe ĩrĩa maikarĩte thĩ na kũhingũra wabici ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mathainĩ ma thaa 3 cia ũtukũ thutha wa kũnina irio cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo Dennis Njerũ wa ũkũrũ wa mĩaka 36 na ũrĩa nĩ mũnini wa cibu wa itũra rĩa Kĩamũgumo kũrerĩkana arathecirwo kahiũ nĩ mũtumia wake, ngucanio-inĩ iria iracũngĩrĩirie aikari kũmenya kĩrĩa kĩrathiaga na mbere. Getha ndĩbarĩrie ngome tũtiragĩkoma no kandiregirwe tanara mũgambo mũnene aranjĩra mamiũka ndĩrauma rĩrĩa ndĩratonyire nĩ ndĩrakorire mwanake akomete arathecetwe kabiũ ka mbaru abathutha abarungu mwena wa ũmotho. Rĩu na araurĩte mũno tondũ nyomba ona riwĩtĩrĩra butwa nĩ ũndũ thirikari ugire tukabutwe yũke nĩgetha bote kũthibitisha maũndũ acu wega. We received a report yesterday from Chief of Gariama East location that there was an incident whereby the Assistant Chief of Kiamugumo sub-location has been killed.
Thutha wa gĩko gĩkĩ mũtumia wa Njerũ ũrĩa kũrerĩkana magĩte ciana igĩrĩ hamwe ndanahota kwĩyaria nĩguo gũtarĩria kĩrĩa kĩrathire na mbere, na rĩrĩa Njerũ araguthũkagio thibitarĩ-inĩ ararĩkia gũkua mũira atungatĩirwo. Ngari ithuĩ tũroire na arata arĩa mararĩ bakuhĩ tũrathiĩ thibitarĩ wa Nuclear. Ndagĩtarĩ mũnene aroka aramũkagua aracoka aragĩtwĩta tondũ tũrathiĩte tũbeo first aid tũcoke tũmũtware thibitarĩ nene agĩkorwo nĩ gũkũrũngira akĩonia kire rifaro. Koguo rĩrĩa aratwĩrire bũrĩa gwekĩka ithuĩ noka tũroire binya tũrathi bau be borithi tũrandĩkithia ũmbi OCS namo maretwa nĩ Chief wa Gariama East. Nĩ ũhoro ũtigĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kĩamũgumo, aikari makĩgana Njerũ ta mũndũ ũrarĩ mũhoreri na ũrerutanĩirie wĩra-inĩ wake ũrĩa ambĩrĩirie mwaka ũmwe mũhĩtũku. Arĩ schoolmate we arĩ mbere yakwa no ni ndĩmũĩ mũndũ mpore mũno na tũrarĩ twathurĩrwo we mwaka ũmwe mũhĩtũku atuĩke headman. No kuma bau tũratũranĩtie nake wega mũno agĩtũtaraga twĩta mbeũ njĩthĩ na ararĩ mũndũ mwĩnyithi na mũndũ mwĩho mũhoreri na ndararĩ maũndũ maingĩ gĩgĩmĩrikĩre yake ya maũndũ ti mũndũ aranyuaga njohi na ndaretukanĩtie ta andũ arĩa mangĩ. Currently we are having the suspect in custody by name, who is the wife of the deceased, by name Jedida Wanja Njeru, who is currently in our custody. He is yet to assist us with the investigations and we are yet to arraign him in court so that we can get more days to enable us finish our investigations. Mwĩrĩ wa Njerũ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Gĩbugi mwena wa Kutus, rĩrĩ meharĩria magũkana mũhurũkia marathi na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ igongona rĩa mũthia meharĩria-inĩ ma mathiko ma Rosbella Jerono Mudavadi, nyina wa mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, kanitha-inĩ wa Friends Church International Ngong Road, na ũrĩa wakuire tarĩki 24 mweri wa 11. Ka Yesu araona giza. Andũ a family na arata makĩmũgathĩrĩria na gũcakaya kũrwo nĩ mũndũ marendete. Mom was a gentle soul. She was affable and easygoing. She was warm, loving, caring, and non-judgmental. Mama Rosbella told me about her younger days and teaching years. She told me how she and Mama Hannah worked hand in hand as anchors of the Mudavadi family. It's difficult, but when Reba tells you that it's about 11 years, it's quite a long time that she was going through this very difficult situation. Oho, maugĩte ararĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrĩ family oro ũndũ ũmwe na bũrũri makĩria harĩ kũrehe andũ hamwe na kũhunjia thayũ. And a giver, a true giver, and a person who loved the Lord. So mine is just to say, my sisters, we are together in this journey. We are together today, tomorrow, thereafter. We've lost Mama, a valuable counselor, a valuable matriarch, but this is life. We had both mothers who did a sterling job in taking care of all of us to the extent that you would not know who is really whose biological mother and who is not. That is not easy to achieve. And for those of you who walk that path, I pray for you. Hĩndĩ ya igongona rĩu atongoria kuma mwaho wa Oka nĩ mathing'ĩrĩirie atĩ matiragayũkana na no nginya mwaho ũyũ ũkaruta mũtongoria ũrĩa ũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa O President mwaka ũkĩte. One Kenya Alliance, we are together. Please pray for us. Please pray that the next team, the best team, the team that will hold this nation together will be in place to govern this country next year. We in Oka have agreed that we are together to the end. And any one of us will carry the weight, the mantle, the interests, and the vision of the group. Rosbella ararĩ mũtumia wa kerĩ wa mũtigairĩ Moses Mudavadi na akuĩte ena ũkũrũ wa mĩaka 82. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui.
Tiffany Wangari Gathoga arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 14 rĩrĩa mũtino wa mwaki watuthũkire nyũmba-inĩ ya toro ya Kabarnet thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi, Nairobi. Arĩ gatagatĩ ka arutwo 300 arĩa makomaga nyũmba-inĩ ĩno mbere ya mwaki ũyũ wa ũtukũ wa tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka wa 2017. Ũmũthĩ arĩ na mĩaka 18 na igoti nĩ rĩmũnyitĩte na mahĩtia ma kũraga airĩtu 10 atekwenda kũhĩtũkĩra mwaki ũcio. Itua-inĩ rĩake mũcirithania wa igoti inene Stella Mutuku nĩ atarĩirie itũmi cia kũgũithia ũritũ wa thitango kuma kũragana nginyagia kũragana atekwenda, akiuga mwena wa thitango nduonetie igoti hatarĩ nganja atĩ Tiffany nĩ endaga kũraga aruna ake. Mũcirithania ũyũ athiĩte na mbere kuga kũringana na mwĩkũĩrwo itanya rĩake rĩarĩ gwĩka ũndũ kũhinyĩrĩria aciari ake mamweherie thukuru-inĩ ũyũ no ti kũraga arutwo arĩa angĩ. Meciria make hĩndĩ ĩyo ta mwana magĩtarĩrio ta gĩtũmi kĩmwe kĩagiririe ecũranie maumĩrĩra ma gĩko gĩake. Gũkĩrĩ ũguo mũcirithania Mutuku akamwehereria thitango ciothe 10 cia njũragano na kuga egũthitangwo na thitango 10 cia kũragana atekwenda. Arutwo 8 nĩo makorirwo makuĩte mũtino-inĩ ũyũ wa mwaki wa tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka wa 2017 na acio angĩ macokire gũkua thutha-inĩ. Arutwo angĩ 51 nĩo maguraririo mwaki-inĩ ũcio ũrĩa watigire kĩeha na maithori thukuru-inĩ ũyũ wa airĩtu ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kibra. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka twerekeire nĩguo igoti rĩkauga kĩoho kĩrĩa Tiffany agũtũngio nĩ ũndũ wa mahĩtia make. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ũngĩcokia meciria na thutha kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri mũthiru, namba nene ya ciana nĩ ciatũnganire na homa ĩrĩa yoereirwo ta homa ya mũtugo ĩrĩa yũkaga na ĩgathira na ihenya, ĩndĩ gũtirĩ woĩ bũrũri kũrĩ na mũtuthũko wa homa ya influenza na nokĩo aingĩ maraigua mahatĩrĩirio nĩ homa ĩno. Ndereti ĩgiĩ homa ĩno nĩ ũhoro mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio nĩ Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na o harĩa andũ 2 kana 3 matũngana marorania hihi nĩ ũraigua ũrĩa ndĩraigua. Mũndũ araiguaga gĩthũri gĩake gĩgĩtura na agacoka kaigua ningĩ akĩinaina na marũngo manamo magatura. Nĩ ndĩrakorire ngĩrwara homa ĩno na kũrarĩ na gathĩna kanene mũno tondũ ona rĩrĩa ũrathiĩ mbere ya andũ nĩ ũretigĩra tondũ ũraiguo sign o ta iria cirerwo cia COVID-19. Kũringana na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ, homa ĩno no ta homa iria ingĩ, ĩndĩ kĩhane atĩ ũkĩte rĩrĩ ngirabu ya COVID-19 yambatĩire na gũtiga andũ matukanĩirwo nĩ homa kana nĩ virus cia COVID-19. Ndariri cia mbere cia homa ĩno kũringana na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ hamwe na gũita kĩmira, gũturwo nĩ mũmero, kũrĩo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ ciĩga, kwambatĩra kwa ũrugarĩ gatagatĩ-inĩ ka ndariri ingĩ. Mandagĩtarĩ marauga ĩratambanio kũgerera matata ma mata, kũhutania na kũndũ virus ĩno ĩnyitĩrĩire, kũmumunyana gatagatĩ-inĩ ka njĩra ingĩ. Rĩngĩ nĩ maraigua mahinganĩte maniũrũ, magĩita kĩmira, gwathimũka kana gwathimũra, na makaigua heho kana ũrugarĩ mwĩrĩ, na ĩyo na gĩthũngũ tũmĩtaga acute upper respiratory tract infection, kana no ikorwo rhinitis nĩ kuga no ikorwo inflammation ya maniũrũ, lining yaku ya maniũrũ ikorwo nĩ ho germs iria cirehaga mĩrimũ ĩyo ciraingĩrĩra. Kwambatĩrio kwa ndereti ĩno nĩ ya Kenya igũrũ rĩgiĩ ũrĩa makinyirwo nĩ homa ĩno, arigitani marauga nĩ kĩonereria kĩa atĩ andũ nĩ mateanĩirie mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ta ũharũkia wa mask na gwĩthamba moko. Amu mawatho maya no mabatiĩ kũhũthĩrwo kũgirĩrĩria ũtambania wa homa ĩno. Tondũ ĩgeragwo njĩra ĩrĩa COVID-19 ĩgeragwo njĩra ĩrĩa Mycobacterium tuberculosis ĩgeraga, o ĩrĩa Streptococcus pneumonia ĩgeraga. Kwoguo nĩ wega andũ aitũ gwĩkĩra mask tondũ mask nĩ gold standard ya gũprotect to germs cia COVID nginya icio cirarehe nyamũ ĩyo. Ũguo nĩ kuga wahota kũnyitwo nĩ homa ĩrĩa ũhone ũcoke rĩu ningĩ ũnyitwo nĩ corona. Kinya twana ona tũgeciria nĩ corona twĩ nayo, no kwa hinya wa Ngai nĩ tũrakorirwo hihi tũtakũigua ũru mũno. Ũyũ ti ũndũ wa kuererwo na itherũ amu ũtangĩmenyerera. Ataramu marauga homa ĩno yakĩra gĩthimi no ĩcũngĩrĩrie mĩrimũ ta pneumonia, asthma, mathĩna ma ngoro na kũngĩha makĩria ona ikuũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Na nĩ tukenete mũno nĩ tondũ rĩu ciana citũ o ũrĩa tũramenya tũrathiĩ tũingĩrĩte
digital school, maundu mothe maratwika digital, tugakena muno ati ona twina guku thiini mahuti-ini ni turirikanitwo na tukareherwo digital. Na undu ucio ni urateithia ciana citu muno tondu riu kuma ciana class 1 ni mahotete gutwika digital. Na undu ucio ni ukumateithiriria muno nginya mathomo-ini mao tondu riu matigukorwo mario fixed buku-ini, riu ni mekuingira nginya thiini wa digital na nginya ona ni mekuhota ku interact na thi yothe ni tondu riu kwina internet. Now your children and you know the children here are using the internet at 7, 8 years old, meaning they can build big businesses. Instead of being hired, they're going to build businesses like Huawei, like Google, like Facebook. Sindio? We believe that through this program, we will not only promote the developed digital literacy, which will help the students learn, but also give them the skills for the future that are necessary for working. The future is digital. The future is online. Na ni tukenete muno ni tondu riu ciana citu uria turamenya turathie tuingirite digital school, maundu mothe maratwika digital, tugakena muno ati ona twina guku thiini mahuti-ini ni turirikanitwo na tukareherwo digital. Na undu ucio ni urateithia ciana citu muno tondu riu kuma ciana class 1 ni mahotete gutwika digital. Na undu ucio ni ukumateithiriria muno nginya mathomo-ini mao tondu riu matigukorwo mario fixed buku-ini, riu ni mekuingira nginya thiini wa digital na nginya ona ni mekuhota ku interact na thi yothe ni tondu riu kwina internet. Now your children and you know the children here are using the internet at 7, 8 years old, meaning they can build big businesses. Instead of being hired, they're going to build businesses like Huawei, like Google, like Facebook. Sindio? We believe that through this program, we will not only promote the developed digital literacy, which will help the students learn, but also give them the skills for the future that are necessary for working. The future is digital. The future is online. Nyũmba ĩno ya ngoroba 4 na ĩrĩa ĩrĩ mũkawa-inĩ wa Sunstar gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩyo ĩkoretwo ĩgĩakwo nĩ mabundi maya ta ũrĩa kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Donatha Kiplangat aratarĩria. Katika mwendo wa saa 8 hivi kama mnavyoona hapa nyuma, hii building ambayo iko adjacent to Sunstar Hotel iliweza kuanguka, na ilianguka wakati ule kwamba kulikuwa na workers on the construction site ambao walikuwa wanajenga hilo jengo. Ũmũthĩ ndagĩka nini mbere ya thaa 8 mabundi makiuma kũrĩa irio cia mĩaraho nĩguo nyũmba ĩno ĩmomokire, andũ arĩa mauma mũkawa-inĩ ũyũ magĩtarĩrio ũrĩa maiguire mũrurumo. Hudhuria mkutano hapa wa chama yetu kutoka Juja, so tuko hapa ndani ndio hiyo ghorofa iliweza kuteremka chini, but tumeweza kuokoa watu kadhaa. Tuikarite haria o tugitereta ni twauga tuthie tukari ranji, na hindi ya twauma nja ni ndathie kwaria na thimu njerekeire mwena uyu ugwakagwo nyumba-ini ino yagwa. Kurerikana andũ 10 nĩo mathikĩtwo, no erĩ nĩ marĩkĩtie kũhonokio na mararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Thika. Twagĩkora andũ amwe makumiĩte magĩtwarwo thibitarĩ arĩa makiuma nja, no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makomete kũrĩa thĩinĩ arĩa makũrutaga wĩra. Kulikuwa na wafanyikazi katika ile hoteli, wafanyikazi 43 ambao walikuwa wanafanya kwa ile hoteli, na kwamba 2 wamepelekwa hospitali, kwa hivyo wote wako. Alafu kuna wale ambao walikuwa kwa construction site ambao tumeelezwa kwamba walikuwa 58, na kwamba mpaka sasa baada ya kuchukua roll call tumeona ni kwamba 8 of them are missing. Mĩhang'o ya gũcaria arĩa makwamĩte matigari-inĩ ma nyũmba ĩno no ĩrathiĩ na mbere, na ĩratongorio nĩ maabitha mbirarũ, maabitha rũhonge rwa NYS, maabitha gũthaitĩra mogwati kuma kaunti ya Murang'a na aruna wa mũtharaba mũtune. We have with us the Red Cross, the National Disaster Management, tuko na watu wa ngao, tuko na polisi, we have the fire brigade,
na hata Kenya Defence Forces tumeeleza wako njiani. NYS pia wanatusaidia kuleta vile vifaa ambavyo vitatumika katika uokozi hapa nyuma yetu. We've activated all the multi-agency response team and they are on the way. Very soon we are going to see the NYS here with the excavator. The National Construction Authority are also on the way coming, though the ones in this area have come. From the information you have been given, we believe there are people who are still trapped inside this rubble, and we'll ensure that we save them as soon as possible. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tariki 30 mweri wa kenda mathaini ma miaraho niguo Peter Mwaimburu aumagarire, aciari ake makiuga ni thutha wa kuhurirwo thimu ni arata ake Stephen Mutesia Matheka, Morris Mwendwa Kilonzo na Stephen Butia Lairuka. Anake ucio imira haha kindu thaa 7 agitwo ni arata ake aria itoye ni agithie ri ni ahuragirwo thimu ni mutumia akiaririo thaa 2 akiuga ni aroka, mutumia akiona ndaroka, akimuhurira thimu thaa 4 amuhurira thimu ni aiguire kwina inegene matiguithanagia, aiga ona ni ka message ya mutumire akimwira ni aroka, agicoka kumuhurira thimu ri igithie muteja. Muthenya uria warumirire ugikiana ugituka matari maracoka ungi na ungi kiumia gigithira mweri na riu mieri 3 nithirite Mwaina arata ake matari maroneka. Mwanaka wakwa ndari nguranio na mundu, ni mwanake muhoreri ndiuru wake na ari arata otacio matindaga nao acio mamwitire uria itakiuiri mathire ku to matikire moneka. Kuma hau ithe wa Mwai ari na kigiriko kiingi aratutariria atuire thabari itarathira ceceni-ini cia borithi na thibitari-ini gwetha murio na ciothe itikoretwo na umithio. Nyina ni arwarire onake ndahotaga kuria, tariu nona ndangihota guikara haha ni athire ni arwarire, mutumia ni arwarire onake ucio uma haha nona ndangihota guikara haha ni nie maratigira uhoro tondu ni maramenya matingihota kwaria uguo ndiraria. Ngari ino muthemba wa Nissan March niyo irerikana Mwaina arata ake mahuthirire na yacokire kuonekana itetwo mwena wa Thome kaunti-ini ya Nairobi, no Mwaina aruna ake matekumenyekana na kuria mari, nake mwene ngari ino akiuga hatire umwe wa anake aya akomborithitie ngari ino, na uria akomborithitie ngari ni Paul wa Weru Miano, na onake niandikithitie ndumiriri kuri borithi. Na nikiacha hao vijana mahali wako mimi siwezi jua, hata siwajui. Mimi ni gari nipeana kwa mtu mwingine tofauti ambapo sio wala alipotea na gari. Sasa ule anaweza jua hao vijana ni ule nilipea gari labda akapeana. Ndiye anaweza sema ni akina nani. Na ule moyo naye. Kwa wala tujaonana mpaka saa hii. MCA wa Rarikirenga Joseph Karisho ni arathingata ruhonge rwa uthuthuria rwike mituki gwethana na anake aya, na munene wa ruhonge rwa uthuthuria mwena wa Kasarani Vincent Kipkorir ahithuritie ati uthuthuria no urathie na mbere. Torire waigwa mwana waku oka oyo hau njari, kindu kia mbere wita muciari ureyuria atiri agirirwo no na athire ku na agacoka ri, koguo gutire wira ukahota kuruta we muciari, ona andu a family gutire wira magakorwo makiruta meterire mwana kesho riri agacoka, matiramenya ka kuria athire aturaga muoyo ka ndari muoyo, no ni turahoya thirikari itikire guteithiriria family iyo ni tondu matire na hinya. O muthenya wa kia family ya Mwai iruthagiriria kihingo-ini iri na mwihoko wa ati ni akahunduka na mucii. Ngiribotera Inooro TV, ngetwo Wangari Maria wa Muigana. Guku ni kware-ini cia Kandundu wa Ndini ya Township gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu, na mihango ya wenji wa mahiga no iratwarithio na mbere hakuhi na micii ya andu. Andu aria makite guku maratwira maraikara na guoya wa nyumba ciao kumomoka kumana na wenji uyu wa mahiga uria uratwarithio na mbere nginya hakuhi na micii yao. Turi amaku muno tondu tureciragia kware ici tigukinya micii-ini ya andu, no riu haria hakinyite ni kuroneka ta gutari nginya na plani thiini wa migunda ino ya municipality ino ya Murang'a, tondu riu andu aya mokire menja manyumba nginya kuri andu makite, riu turarigwo atiriri
nyũmba ici citũ rĩ na nĩguo tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ nginya marũni tũtirĩ tũrarĩkia kũrĩha rĩ nĩ cikũinainio. Marauga thirikari ya kaunti ya Murang'a maabitha rũhonge rwa NEMA nĩmeriga kũgĩa na gĩikaro nao na makĩiguithanĩria mĩhang'o ya wenji ũyũ wa mahiga wambe ũrũgamio amu nĩ ũgwati kũrĩ aikari no matiramenya ũrĩa ningĩ andũ maretĩkĩririo gũthiĩ na mbere na kũiga ũtũũro wao hatĩka-inĩ. Mwene kware ĩno nĩarerĩtwo ndakenje na tũgathi mũcemanio wa mbere na tũkarĩria tũkĩrwo ndekwenja rĩu kũratuĩka arathire mũcemanio tũtekũmenya ithuĩ twĩ gũkũ tũrareherwo maratathi mangĩ makuma NEMA ya Nairobi no rĩu rĩ tũkoria mũtumia ararokire kĩroko kwenja ndarĩ na thana ithuĩ nĩ tũrahoya county government itũ na nĩ tũkinyĩte makinya gũtirĩ any relevant office cia county tũtathiĩte nĩgetha matũteithie no matikoretwo magĩtũteithia. Ona gũtuĩka matiraregana na wenji wa mahiga ũrĩa ũkoretwo gũkũ maroria gũtige kwenjwo hakuhĩ na mĩciĩ yao na andũ arĩa marenja mairige kware ici na macithike amu nĩ ũgwati mũnene. Kware ici NEMA nĩ iragĩteithia tondũ nĩ iragĩ provide mawĩra no rĩrĩ procedure ĩrahũthĩrwo rĩ ndĩagĩrĩire tondũ rĩ ta rĩu ũngĩikũrũka na hakĩenda marima nĩ mabiti nyingĩ mũno andũ nĩ magwĩte severally nginya kware-inĩ icio o aruti a wĩra na magakua. Rĩu aikari aya marenda magĩe na gĩikaro na maabitha yothe nĩguo maheo mwerekera. Nĩ moke matũhe moke matwĩre kũrĩa tũgũthiĩ tondũ nĩo makĩoete mbeca cia kĩrĩa cia kanjũ ici marĩhagia marori moke matwĩre kũrĩa tũgũthiĩ tondũ nĩtũgereire makinya marĩa mothe mabatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandundu Kĩharu kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thoko cia mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ irĩ ngumo nene amu nĩ ihotaga kũgomithania onjoria na agũri kuma kũndũ na kũndũ magĩetha mahiũ ma kũrĩithia ona kana gũthĩnja. Na mahinda ta maya ma thigũkũ thoko ici nĩ ciamũkagĩra ageni aingĩ o mũndũ meharĩrĩi-inĩ ma gũkenera na nyũmba ciao no mũgarũ na mĩaka mĩhĩtũku ihinda rĩrĩ onjoria no gũkaya marakaya nĩ thoko gũtharara. Ta rĩu mahinda-inĩ maya ma riũa arĩa matũrehagĩra mbũri nĩ mathamire gũkũ rĩu mbũri ikanyiha mũno. Sasa kuna uchache sana wa mifugo na watu sasa wanangojea Christmas wakule mbuzi. Sasa mbuzi zipatikani, kwa hivyo hata price inapanda juu maradufu. Ng'ombe zote zimekonda, anaona hata soko bure na kitu iko hapa inasababisha na ukame ndio imeleta shida. Uhaguku wa ugitĩri mĩena ĩtiganĩte ya Laikipia, ng'aragu na makĩria ya mahiũ o ũndũ ũmwe na wagi wa mbeca kũrĩ andũ aingĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa merĩkanĩte gũcangĩra gũtharara gwa thoko ĩno. Tũcerete thoko-inĩ cia mahiũ cia Sipiri, Ormoran, Mwarak na Rumuruti iria itabanagio oro kiumia gatagatĩ ka mũthenya wa mwambĩrĩrio na wa Aramithi na gũkũ guothe rũgano no rũmwe tu agũri kwaga kwĩyumĩria na wĩingĩ. Tumekuwa kwa soko hii yetu ya Ormoran na soko imeenda chini kidogo kwa sababu ya jirani. Hakuna wanunuzi, bei ya mbuzi iko chini, lakini tunauza tu kwa sababu hakuna namna nyingine. Thoko ĩno ya mbũri thaa ici thoko nĩ icokete thĩ bei ya mbũri tondũ gũtirĩ na nyeki na maĩ marĩ o haraihu, koguo mbũri igakorwo nĩ hũthũ igakorwo itirĩ na mbeca. Rĩu maũndũ marĩa mekuo na ũcarama ti mwega biũ tondũ ona arĩa megũkũ thĩinĩ arĩa me hakuhĩ na taũni nĩ mararĩithia no mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa thĩinĩ biũ ndangĩhota kũrĩithia tondũ kuoha mbũri no kũgĩrwo ĩragĩrwo tondũ ũcarama ti mwega. Gũkĩrĩ ũguo mahinyĩrĩirie thirikari nene ya kaunti ya Laikipia gũthugunda ũrĩa arĩithi mangĩgũrĩrwo mahiũ mao ona kana kũheo ũteithio wa nyeki ya mahiũ nĩguo gũtigĩrĩra itinatorio nĩ ng'aragu o ũrĩa ĩrehĩrĩria. Sisi tunalia sana mauso ya ng'ombe, hii ng'ombe mzee ianze kununuliwa, nyasi tupatiwe wenye ng'ombe yao imekuliwa na tutengenezee soko yetu mzuri na iangaliwe kila wakati na maintenance iwe, lakini si ati kubeba pesa ndio muhimu kuliko ku maintain. Leo ihoya ritũ nĩ thirikari yũke ikinye nginya gũkũ mĩciĩ-inĩ nĩgetha ihote kũmenya mathĩna maitũ ũrĩa mahana tondũ ti kwega mũno. Ũrĩa thirikari ĩngĩhota kwenja ndemu kana gwĩka atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩteithia mũrĩmi. Aya andũ thaa ici mena mbembe nginya mĩgũnda maratara hathara bado nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩ kuo. Nĩ atĩ thirikari angĩteithia mũndũ ũcio angĩtia hathara. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.
Mwaka ta umwe na meri 6 kuma maabitha a mbirarũ nyitanĩire na rũhonge rwa NYS kwanjĩrĩria mĩhang'o ya gũtura werũreri ya mũgithi mũkũrũ ya kuma Nairobi gũthiĩ Kisumu ĩgereire Naikuru. Waki wa reri ĩno ya kilomita 217 nĩ mũinĩkĩrĩru na ũkui wa mũingĩ wacokereria. Ndĩrathiĩ mathiko Gĩthumo na ndaigwo rũcinĩ train nĩ ciambĩrĩirie gũthiĩ Gĩthumo. Rĩu nĩ ndakena mũno tondũ considering thaici fares cia gũthiĩ handũ kũraya nĩ cihaicĩte. Nĩ gũteithia andũ mũno nĩ tondũ ũngĩrora hĩndĩ ta ĩno ya Christmas nĩ gũkinya hĩndĩ ũgakora atĩ ngari nĩ ciahamba bei, no rĩu matiratambũra ũguo, mararora makona atĩ ũgathiĩ okorwo nĩ train urauma Naikuru ũgĩthiĩ Nairobi ũrĩha ciringi 400 na nĩ hĩndĩ ya Christmas hĩndĩ wengĩ. Thinacara cia kiroko nĩrĩo mũgithi wa mbere umire Nairobi ũrorete mũciĩ mũnene wa Naikuru na wakenererwo mũno nĩ athii wakinya Naikuru. Gĩcukĩro-inĩ kĩrĩa ũgwetirwo nĩ makumi ma athii kwanjia thabarĩ marorete Kisumu na ikiringa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ athii mauma Kisumu. Tumetoka Nairobi 6:15 na safari ni nzuri cause tumeona vitu mingi. Tumeona milima, wanyama, lake, and it is really a good adventure. Interest ĩrĩa nene mũno nĩ mũgithi ũgĩe na mbeca tondũ no ũngĩkorwo nĩ ũrĩthia wagĩa ndũngĩhota ku maintain. Andũ nĩ makwenda gũtangathĩrwo nĩgetha ũgakona maintenance njega ya gũkuaga. Ũcio nĩ mwega mũno tondũ andũ nĩ mokĩte na nĩ mahotete gũkorwo me haha nĩgetha makuo nĩ mũgithi. Athii matarire atĩ mũgithi ũyũ ũkĩte rĩrĩa maraũbataraga amu nĩ makũhota kũhonokia mang'otoro ũrĩhi-inĩ wa tigiti makĩria kĩmera-inĩ kĩa mambura ma thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ. If I could have used the normal transport, maybe igetumira ngiri kana makĩria ma ũguo, no rĩu ndĩrerwo bataire kũrĩha 300 and I think it's okay. Gwĩciria andũ matirĩ maũmenya wega kana nĩ ũrathiĩ. Gwĩciria nĩ ũkũndinimo andũ matangathĩrwo nĩgetha mamenye kana nĩ ũthiĩ ndũgagĩthiĩ makũmbĩ matheri. Mũthii akiuma Nairobi arorete Gĩthumo ararĩha ciringi 600 na arĩa marauma Naikuru gũthiĩ Gĩthumo makarĩha 400. Thabarĩ cia mũgithi mũkũrũ nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere matũra-inĩ kũmwe, nyingĩ cia thabarĩ ici irĩ cia ũkui wa mĩrigo. I think it's for a common mwananchi it's fair. Yeah, so 300 kuma nginya Gĩthumo it's fair. Kwa sasa itabidi nitasave zingine nitanunulia watoto sukuma. Tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte bilioni 3.8 na waki wayo wanjĩrĩirie mweri wa 8 mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Thigithigi ĩrĩa ĩgũmagĩra ciama nyingĩ cia ũteti hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani nĩyo ĩratũma atongoria matiganĩte a ciama mathiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ ciama ciao nĩ igakorwo na waragania hĩndĩ ya ithurano ici. Mũnini wa President William Ruto augĩte kĩama kĩa UDA gĩgathikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ maheo mweke mũigananu ona angĩkorwo matirĩ na ũhoti wa mbeca. So that mtu ajipange na wananchi akijua ya kwamba hata kama DP ajui jina yako ama SG ajui jina yako, hiyo ni yake. Wewe bora raia wanakujua wewe uko na tikiti ya chama. Gũkĩrĩ ũguo Ruto orĩtie arĩa othe maranyotera iturwa ngũrani na marehoka gũkahũthĩra tikiti wa kĩama kĩa UDA mebange o tene na andũ arĩa magaikia kura tondũ nĩo magakorwo na uge. We don't have a preferred candidate for any seat. Hatuna ati mtu ambaye amepatiwa ati tikiti kuliko mwenzake. Kila mmoja wetu hapa atajipanga na raia. Na wananchi hawa wa UDA ndio watapanga nani atapatiwa tikiti ya chama. Waragania ũrĩa kĩama kĩa UDA kĩrehoka ũgathamaka hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani nĩguo gĩbangĩte gũkahũthĩra kuonania mũingĩ nĩguo wene kĩama gĩkĩ nĩguo atongoria arĩa magathurwo magakorwo nĩ arĩa mũingĩ wĩthurĩire. Kila mtu apange ground. Mnajua kuna candidates wengine wana time tu siku ile iko mkutano kwa DP ndio wanakuja. Hapana,
Mtu asichukue ati picha amepika na DP ati akaenda kusema unajua sasa mimi rafiki ya DP. Munini wa president oho ni anyururetie mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩbangwo ni atongoria amwe a ũteti magĩthũri marĩa marenda gĩturwa gĩa president, akiuga ũcio nĩ mũbango wa kũima mũingĩ kĩhoto gĩa gwĩthurĩra matua na nĩo moe kĩrĩa maretha harĩ mũtongoria. Na wataamua viongozi wa taifa lao wakitafuta uongozi ambao unaelewa matatizo ya Wakenya, watu wenye agenda ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Wachani tusimame na kiongozi mwenye anaheshimu wa mama, anaheshimu wa baba, anaheshimu vijana wetu. Tusimame na kiongozi mwenye ambao anatuheshimu sisi. Kama unataka kukampenia, wewe unataka kukampenia, resign, kuja kwa kiwanja. Tuko hapa wanasiasa. Wacha kutusomea ukijificha kwa waziri na bunduki kule nyuma. Ngirifuatira Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.